Gosho FM mushyo watayo ni kitago wabuiwa wajehia ari thai gire na dakika mirongo ere na igere gashokie gatho ni tondu wakunyitanira nani hari aho the ore na umuthi ari muthenya wa Tuesday tondu akumenyithite na ukoro genyitanira na Apostle Caleb na niareketie kuigira nigira tukoro tugikiaririria uhoro wegie family mweri wa kere muno ni ukuruhanagio na wendo na ne wega gukoro tukiwenjera haria gitinaine na gukoro tugikimenya ni ate tukihota gukoro tukirugamia mishi na jirere yagirire mam keep thank you Hilary kumekura Mombasa Immaculate Wangeshi Esther Ben Vielina thank you shiro uhuru market gaya murathime nyothe na ndu aingi aria tunyitanire nyite ogeni hidigate ya gai Apostle Caleb karibu sana thank you muno wabui madhani ya rogosho jesu wanene he muno amen medake na madasho kia gatho yes nego koro dego kometa abu ine muthenya wao muthe ne muthenya mwega yes ori ya gai ya tohete amen na dokele mugeni goko no koro nyoge tutete oka hida neguo karibu sana. Thank you muno ni dagosha gai. Yes. Na gai vie muthikiriria wake gosho FM. Mie ni Pastor Caleb Kimani. Yes. Kama the apostle of breakthroughs. Yes. Gora gwakorea mushine wa theka wa boy. Hujagia gai ahete kanitha wetagwo the mountain of breakthroughs church. Wow. Na nikuo turatungata gai kahinda inegaka. Wow, ndo sine mbega muno makire kwa adwa korea theka. Niguo. Makigeitheke. Adwa theka ni twamugeithia na ndoka na gatho na gaithi nyingi muno. Uh-huh. Kuma the mountain of breakthroughs church. Wow. Karibu sana. Thank you. Leo ni tono tuharereirie ndumiriri. Neguo. Ya ihiko. Neguo. Ati ni kuri na imera. Ni kuri na imera thini wa ihiko. Uh-huh. No weka undu kamwe wa boy. The nori okoragwo kuo munene ihiko ine ri. Adwa ingi ni marigagwo makaiga ati kihiko kugacira ri. Ni tondu ni wa hikia mundu uria ari we. No, but you at your age, no, I don't want to make a Mr. Wright, kana Mrs. Wright. Jeji hanini jerea dogo tirio doto osio muno success yake hikore yes. Ne rerea wahota goku woku na wahota kwe adjust kwe mudu rea wako hikirie todo mudu osio wesi dagia newe ere osoko wakora agadari we okora gwe oyo no ngania oyo no we donide oyo no we rizore ya kwa rea dire kai wadhi rea tea hemu doraji olivia tere pasta tajira tere dahe geshe iroha nani ene donete newe no oyo nieti we donete Gimwera asha ugutigwo guthiaga kihiko mekere maundu maingi muno na undu umwe menyete utumaga ihiko igacire ri ni ku understand season area kihiko giaku kiri kimera kiria stages meta stages tondu ihiko neire imera ugiaga ku understand kimera ri no uture na thina muingi muno thini wa kihiko weciragia mundu ni wewe na thina no we ni watareda gucenjia kimera kiria muri Utoraga okimwana ni kiahetu. Utoraga okimera kimwe. Yemi. Wow, thank you so much nigetha. Tukiajire no getuhe imera icio ri. Niguo. Gutugo cimenya ati twagirwo ko tugika. Niguo. No nyende tweke atirire wa boy. No nyete tuthome maandiko. Me if kure ya dhafuri igana ria 33. Ni dhafuri andu aingi muno moi. No me gwenda kuonia andu na ka na jirenge. Dhafuri igana ria 33. Madiko makaiga ni uhoro mwega atia ona wigikeno andu aria mari amwe guikaranagia o maiguaine nota maguta madhaka memutwe makinyororoka na deru o deru ya Haruni magakinyororoka ginya gigoine ya kanjo yake ningeta irera ria herimoni riria rikuwagira irima cia Zayuni ambo Jehova Adha nereirie kirathimo. Adha nereirie kirathimo. Na nikio muoyo wa tene na tene. Amen. Ni uhoro mwega ati na wegi keno. Riria andu maikara andu anyu be mwe. Ndumere kigo kihiko. Ni uhoro mwega ati na wegi keno. Riria andu meke hikoine maikara matari na ngui. Riria andu meke hikoine maikara medanite. Hari undu thia na mbere. Vathirie kaiga atiriri. Ati kuu nikuo ngai akomandaga kirathimo. To kurathimo marathimagwo. No kirathimo wiki ni ngai ukirehaga. Tondu andu ni maikarite makiaria kiugo kimwe. Ni maikarite na thayo. Koguo muci uria tungiuga ni successful. Kihiko kiria tungiuga ni successful ri. Kihiko kiu ni unstoppable. Gutire mundu ungimaingirira no menya undu umwe wa boy riria tuoka mawira-ini tuga succeed na gukagirira ri na tukai na tuko muthenya ucio tukainuka tukiuga ati ni twa
togio munyakari. Netodo kehiko gito gaine akomadete a blessing. Mm-hmm. Hena kirathimo kege kihiko ine. Mm-hmm. Neki ona tuwadhiye biashara ine gukagirira. Ona uh-huh. tuwadhiye kule ya tuwadhiye tuwa mawira gukagirira. Kihumone mosie. Kihumone mosie. Uh-huh. Mesie ituwe kirathimo ore. Mm-hmm. Ona biashara sito na ikurathimo. Uh-huh. Nona gadoare ya madhiye tuwa wera uko na modosio. Nea promota guwa. Nea luta wera wake wega. Nego thiaga wega. Mm-hmm. Netodo kule ya mosie neku wega. Gaini ya komadete kirathimo. Uh-huh. Togiaga kirathimo mosie. Mm-hmm. Todo tutira iguwa na. Todo yes. kwe na goe todo kwe mesie eyodo na maodo waboi ati okona modoshi ono kawera agoro meta secretary ono rego tidage shokeri yado ena vena arutire mosie re ure kire gitumaga mesie egie na madena ma muthemba ucio uri ari ukaga ginya biashara ine ugoka ginya mawira ine ri ni tondu ando matia dasta daga season ici ya ihiko season ni mere si ami kehiko ne kere season ni kana ne kere imera na no ginya umenye kehiko giakwa gikemera kiriko na tuikire horo wa imera ici ri kemera kia bere kia kehiko wa boire ni kemera kire ajitaga gia campaign. Uh-huh. Kemera ya gweka campaign. Oh, ha nerere ya murora niya. Gikuwa kia gatuga kuhana. Nerere murora niya re. Ewe kola gwe season ya campaign. Yes. Ha hare. Na gedogo tuga gaterere. Modu wa kola gwa aputete has best foot forward. Modu siyo da kola gwa na mahetia. Da kola gwa na osuke. Angwande muide tuka meka apu kare ya gwe kere da ke on point. Modo siyo utile hede aga usho keria nona lele ya kanya moga kukagua aga kuwela na aga kuwela sorry todo mwe season ni ya campaign na oge korwa na neju korea doge muno mara tothikiriria mudhenya wa muthe iyo niyo season ile ya mari season ni ya campaign na ogeshiri ya kehiko ya kugie gutura season niyo rere ya season niyo ya gasejia ni ugatueka offended ni ugakorwa na thina na dano na doge makejira atirire wa boy demuhujia riu miaka 25 on full time ko neji karagite dano na doge magoka makajira atirire pastor muthuri wakwa ni acenjetie muno ndiredo mwari oyo tiyori ya doi. Na modoshi yo wana toi karaga toari yare gona. Timuthuri yo sejetie. Nikemera gia sejirie. Na wedwa sejirie na kemera. Wedwa sejirie na kemera. Todo kemera yike gia campaign ili. Neho hakola wana promises inyi gemono. Weraguo mie nega wekona. Nega kogorera kena. Nejetera ile kena. Nego ugodhiyo na. No omenye ne campaign ya reka. Ona reato warate tieto wabo ili. Campaign ya dirari matwere ile farafara magitwere ra darasa magitwere ra madhukuru campaign ya dirari riu hatiri ndungi thiaga na mbere istigakwo ringi tondu campaign ya thiaga ni kura cito ciendagwo riu adwario the make hiko no ginya ma understandi ndumwe tikuga mundu ucio ni muru no are season ya go campaign no ginya agietuire uria atari no ginya giaririe maundu maingi muno no ginya gia ku promise ni maundu maingi muno no he research de kile hede mwabo iye. Giona adwa dere ya me kemera gea campaign venye wake hikore. Maodo maria wera guwa na meka guwore. 20% makora guwa mefake. Nimae. 20% makora guwa meguetua. Pretense makora guwa meguetua. 20% makora guwa me exaggerated. Kuo gerera shube. Ati modosyo ginya ona. Nwe modo newe kena ginya sati. Ya kuhoa ya oke. Nagasavika gari ya kehiyo la yoguo. Modo wageniria muno korea wito deka wabu iye. Mwire tosyo ahi kirio ne modo mase manetia. Mase manieto mase manetia hadu mukawa kamiyori ya terere. Ay natosafi. Amoriri ya terere. Ati miko niwe kodo kwa dagi yodage. Alamuria niwe kodo kwa dagi yodage. Dina anko ya kwa uragura adage. Ajirete de muwedere. Na besha ili ya guna siya kuburo uka. Mwile tuwe siyore ya iguire. Oyo ena besha siya buro uka ya adage. Oh my god. No kwe naya dili na ake hika. Kai dege. Imagine, todo 20% makoro me exaggerated, 20% makoro me makwali ya wetekio. Wana brother yewe kuwela midirete kia gai hekia ya diraho era. Hebesa jetere ile shiume, ne wetekio, arari ya wetekio. Ogehika based on campaign season ni umekirete mutuwe, ni okagia madhe nariri okahika. Now 20% newe kora kwe horo ama. Kwa uwe maudumaria mothe wera giro na wonaga, muiretu osio
nginya uri agwikireere makeup na wigina maundu mothe na kabagi kare yakuwete unduri ukoragwo we wa mafio ni 20% ngi ka wigine kuhoya kuhoye ni kuhoya kuhoyete handu ndani wa Lawrence ndagisenge na hede ogwire undu mwa buire ona nginya uri amwire cio cio arakwariria ndukaiga mega gucokeria yes. No, it ogehika based on campaign season. Never koro wena de na monoko we no jerea do domwem. Rerea we season ya campaign ire. Dokoyo dosio na seriousness in ne mono. Dokoyo na seriousness in ne mono. Menya modo yo re ne kura reda. Wana da wana modo yo kagwakwa. Meguo ga menyo yo no. Na nikyo tuga gaterere waboim. Ono geko ti modo mea kaigana. Doka menya modo sio no. Ginyarerea woka. Waku kwa ukia bereria kihiko foundation meja ga muno no gi okorwo ukimenya atiriri kihiko geke foundation ye huwa na atia mudu cio riri agoka gwakwa ri no ginya haga koro he na chance no asejie he mudu ajiraga ati muthuri wake amuinagira turwimbo agakoma ainaga turwimbo ni damwendeire kuina ainaga nyimbo njega muno no riri adamu hikiri niguo ndamenyire mudu cio no amegene campaign ya vira season ya vira riu no ginya tuigire season yenge na tumenye season ya campaign ya vira koguo ri jere andu atiriri enjoy season ya campaign no hakiri ni cia kuga koro kimenya atiriri season iyo ni gucenjia tuthia kuria chips o muthenya wa boi twasemania handu town ngatwarwo kamukawa ngagurirwo tuindo koguo yes koguo nyama mudu uyu ri bia cia kaiti thiraga uyu riri akahikia tukariaga nyama o muthenya ndathii kwa mother in law ngamukirwo wega ngaikara thi ngacavwo ndiragwo ngathambia indo no ndukariganirwo mudu uyu araku hiki akorehe gwakio thambia indo arakurehe riu okio murugire maundu maingi riu koguo ri ukorwo kimenya ukigira kihikoine ri ukorwo kimenya ter season ye no ndiri mere sejia nyigire season ye ge iyo niyo season ya wa ya bere wa boy etagwo season ya campaign yes then to utia kere komigweta tu to beto soketo tidiero hanizi good season ya kere ri niyo twenda season ya oma kana reality season na githongo ni tumitaga the naked season riri ari ni wakinya gwakadeno kadeno galirie turage thiaga nacio ni cia ka haya na ndure wa menya kana ni cia wira ini riu ni wathie wa menya kube mudu uyu aikaraga na haha umoja na hau thutha handu heho na nie ajiraga twathiaga kwa murata we na kuria ruda na irovi ya rugongo niguo twaturaga na ndia menyaga riu ni waigira season ni etagwo naked season. Season. Ni wa menya uma. Thank you so much. Good. Let's have a to see you the mode we ki coined ta bitha James. We oria we we theine wa season Erico. Tuge shokereria thaigire. Na ndeka mirogo tatu na ithano tuna apostle Caleb ni tatago wa boy wa waje hia. Mudu etagwo mwatha mwa ora watch Korea e Korea US ya kaigate riri. Ati weraga mudu ikara Korea Garden City. Aso kage kora na Korea maruru ina ku theimie. Kana na goku ngego. Na hatia na bena. Todo no ere ure ugeka campaign ire. No muhaka ukoro na cira nero nyinge muno. Na tore atugire ri you put your best foot forward. Na timahetia. Todo adwe gema kiuga orake ya wetekio tondu mudu ni uramwenda na ni ura mudu ni woguthondekera mucie ni dai he mudu ndonete ya postete he demu atirire wa boy ati ahika agikora mudu uyu ndari kindu akimwira wakijiraga ndageciragia we mudu ena indo muno akimwira na githe ndia kwiraga we no we kindu kiria ndi nakio the only thing I have is you riu dogi tikio riu wetekia riu nigetha mucie uthie na mbere Ateguese baño na nacio ciarecia kuhoya. Ciarecia kuhoya. Gario yale ya my brother. Season ya kihiko. Point number 2. Rure. Meguo point number 2 re. The season of reality kana the naked season. Oma riu ha ne ho menyaga oma. Ha ne ho menyaga oma fiu kamenya mudu uyu ri. Kube ne arakaraga. Mudu uyu ri tau no riria mwe season ya campaign ri. Muire tu omuonaga tu na makeup. E makeup we ho gionoro guo wabu ihure hado. Muire tu ucio ndari mahetia ona kiarĩrĩire iyo kamwario kega muno ngũ iria aragwĩkĩrĩra rĩu nĩ wakĩmũhikia rĩa mbere wamuona na gĩ stalking mũtwe
na tisha ati ya deketo baba tena no malewe rewu wana maudo maure umenye mudoyo rewu no wana mudoyo kube ona guishi ya kwa nagwa hore tefadhi neyo doye gusi gadiro one gusi kidira rewu okaji ya kweyori ya terere mudoyo ure niwe wase jia kana nimi taro na wega oyo kweri nowe dahi kirie neguwa Leo omenye ha hawaboi neho adwa ige ha neho adwa ige majagi ya gushoka na thutha riu ne wahikire uretho ria wa campaign riu menye campaign ne athirire riu ha ha hatire gushoka na thutha uyo niwe mundu waku riu umwake riu no nginya riu o adjust guikara nake no season ya campaign ire ethiraga thutha wa honeymoon toryo honeymoon toryo campaign no immediately after honeymoon ire niguo season iwe ethiraga reality ya tugaga adu ige maigaga atiriri ati wendo ni mutumumu reke jeri oduka aduka oduka mwe wa boy ona iconic gwetikira wendo ni mutumumu ri season ya reality ni uri we kuhinguraga maitho riu niguo utumumu waku uthira ukanjia riu kuona ukona kube o niguo guikaragwo kube mundu uyu akoragwo ahua no riu gaka niko kahindaga aku riu wake mundu waku ha riu niho kihiko kia bagiriria tondu riu nimwoka nimwatuika lil riu nimwamenya uma riu nimwamenya waboire kube mundu uyu no no he did I post it to Facebook kai atirire dukana hikire mundu tondu ni wewe ukire muhonoki dukana hikire mundu ni undu woria wonaga akihunjia Crusade andu makahonoka mundu ucio na maguta maingi muno tondu ngiuga atirire tondu kihiko ti Crusade ti Crusade muradhi mwathie mucie nike hiko o mundu ucio urahunjia Crusade uramuona haria no mundu ucio doi no mwakinya mucie na nikio ni wega muno ona ngikorwo coachship de gukorwo daihu muno ri no nginya ugerie umenye mundu uyu no kai nduka mumenya fiyo ri riria mugakinya mucie niguo kamenya kube mundu wakwa akoragwa huwa no nonaga andu mahikaga ukaigua ukona andu ni maraiga ni megutigana tondu mundu ucio ni ndiramenyire mundu ucio ni arekana na ndanjirite ndangia kwerie tondu ari hede ya campaign haru ni hendaga understanding muno haru dogeria ko accuse mundu ne ndoa ndoa promises iria a mekire hede ya campaign ha no yes riu ha were atiriri uyu ni mundu wakwa ni twahikania riu no nginya twake kihiko giki kihiko gitiakagwo uri akiari mwe season ya campaign tondu hede mundu maingi mari fake kihiko giakagwo riu uri wakora niguo gukoragwo na mikuo kuguana mundu ucio akorwo akwiraga ati kuri arutaga wira ri na waso kawakora tikuo ri he murata wa mucio wakwa muno wa boy yes aturaga era mutumio ria enda kuhikia ni manager handu na kamurira kambuni mu international na muiritu agikihika na matura o ni manager acokire kumenya ti manager akoragwo driver wa taxi na taxi yo nayo atwaraga ti yake no okaga nayo mucio kamala ni ngari ya kambuni riu nuko hikoko riu neho hau riu riu donge hikoko riu no nginya ukinderie wake mucie ni wamenya mundu waku ni waigira riu season ya komenya mundu waku riu akai mucie wanyu uguo uhuana na mucie wa boy dwakagwata wa wakine nyumba ya kagwata ya wakine riu no nginya we wake gwaku no ria wamenya na umenye ndu mwe mundu uyu ndiramutiga ni mucie twambiriria na mucie uyu no nginya make sure ni ukurugama heke si dirale na yokahinda gatari karaihu muno ya mundu urahikire brother ni muhonoku ni endete ngai muno no brother ucio ahonokete tondu ni endaga kuhikania kanitha riu ri maikarania niguo aracokire kumenya kube mundu uyu na ti muhonoku kube mundu uyu na yakundaga kanya mundu riu reke ngwire ndungimutiga tondu ni wamuhikia mundu aikare na uria hengica make ucio niwe waku akai kihiko na njire andu undu umwe wa boy gutire kihiko gitangirugama we ugirugama uge guko ni kuo gwakwa uyo niwe wakwa guko ni kuo ngenjerwo mbue mundu ucio ri ngai ni egugutethia na mucii wanyu ni ukurugama no ungitura riu we wicokagia ugage uyo nie tiwe ndoi uyo tiwe ndendaga uyu tiguo kwahuanaga uyo ni ahenirie kihiko gitiendaga accusations ha nio twakinyania o niguo kuhuana riu twake mucii tungiaga kwira noguo mucii ucio ndungirugama kindu kiria kiratuma mucii igie na mathina maingi wa mbui ni kwaga gwitikira ni kwaga gwitikira ati yo niguo ndekora niwe andu marwaraga
ugatora na murimo mwire na murimo ucio ndukugiaga tondu nduwi no riria wathie werwa ni ndagitari uyo niguo murimo waku wona mathina mabiriria hau mieri itatu ena ni twaguthika no eti murimo waku wakuraga ni kwaga gwetikira riu ihikoine andu ni atumia ni maregire gwetikira athuri ni maregire gwetikira ati uyo niwe mutumia nie ndiamenyaga hua noguo ndungiamenyire riu tondu ni wakura niguo ri riu akamucie waku na mucie waku ndugwakirwo ni mundu ungi mucie waku ndukanyitirwo moro ni mundu ungi we niwe ukwiyakira mucie na ndugu reke ngwire andu aingi mekaga atiri no na riu twehende ya social media uria muthuri waku eka kaundu kanini ugaikia social media uria mutumia kuweka kaundu kanini ugaikia social media mucie ndugwakwo na social media ikarai thi na nona ndu makenjera ni muthuri wakwa nderekaga nderekaga tondu we ni wagire kumwetikira yes ungimwetikira ni ukota kumwariria tondu o muthuri ucio uraigua uraigate nderekaga no wagwetire muthuri ucio ndari kindu akuheaga wene wekire akuheaga mutamahikania na nikio wahikire na muthuri ucio ri tondu wene wagire kumwetikira ri riu ungimukora kirabu agicainira ngiceki aria riu maramukoria we wamukaga hindi yo tondu mamenya uria hathiaga muthuri ni agicenjirie tondu campaign ni yagithirire wena wene wacenjirie yes ukiagwetikira na wogicenjia tondu uria wamwaragiria hindi yo ona tondu ware campaign ni niguacenjirie no itungitikira mahitia maitu Waboi damaria na adu aingi muno mana korwo na ihiko ikagwa adu acio othe hari undu umwe metikagira ati nie ingicokerio kihiko kiu giakwa gia tene mahitia maria ndekire umuthe ndingimeka gacera karia ndagerire umuthe ndingikagira tondu ni uria twikaga ukiuma gacera kau ugathi handu hangi no ugatuika tondu ugakiona tondu waingira season inge ya campaign ukona gwikwega muno ugicoka kuingira season ya reality ri ugakora guko ni kuru gukira kuria wari mbere riu koguo no nginya twake kihiko riria twamenya season iri aturi no nginya twake no nginya tugiake ari tha tutugete da kainanya tu ne tuni tukuhutia point iyo ni tuthi na mbere ni tuguda ni tukwenda kuigua ciothe ni getha o mundu akorwo ethima tuthi na mbere na gashokia gatho ni ariothe turathie na mbere na kunyitanira ndumireri ni nyingi Nagaya tuhamwe kenoto kuthie. Amen. Niguo. Reure, ni kwenda twari horo wa season ya gatatu. Yes. Eno niyo season ya mwisho ya kihiko. Eno etagwo atiriri season ya gwaka. Kana building season. Reure, ni mwamenyana. Ni mwetikirana. Na ni mwaiga ohoguo ri uyo niwe mundu wakwa na ndirathie gwetha ungi wa mbui uyo niwe wakwa uyo niwe ndekoririe nake uyo niwe ngai atunyitithanirie nake riu ndingithie gwetha ungi riu koguo ri mukaingira riu season ya gwaka mucie nao andu aingi njoi wa mbui ri season haha neho magwagira mathabu mothe mucie uthukagira haha tondu wariri eno neo riu season ya ithuire twike hikoine ri riu twena maundu turaka riu Waboi dokaga mucie na kanyama o muthenya na tukaria tugakena tugatinda hau tukerorera TV ndakinyaga thinacara na nuthu tukerorera TV tugatheka ukanjira uria watinda ukiruga gitwero ndiraruga gakima riu ni twaingira season yenge riu nie ni ndanjia gwiciria uria tungiaka tungigura mburoti riu ciana yes riu ni ndirihio wa school fees riu ri no nginya riu nie njikare biacara-ini muno no nginya thie tumecemanio tweho tukigeria guthondeka mbeca riu ugakora ni ndaingira mucie tha inya ndina stress nyingi muno ya wira riu tondu ni ndireciria uria mucie wakwa kurugama riu stress iria ndinayo ndakinya tikurakara ndakanete tigukwenda itakwendete wa mbui riu no nginya understand riu twe season ya gwika ami ya gwaka riu ni gwaka maundu riu koguo tiga kundakarira tondu ni ndakwira ndikuria ndi muno gu ndina stress no andu mahikania ri wiragwo ni wendetwo maita mirongo itatu muthenya umwe
uhoragirwo thimu uhoragirwo thimu twendi muthenya omwe riu re ndi bize muno na biashara riu ndi gukuhurira thimu ndurecemania hwaini doko na ndigukora na igwenje ndi na maundu marangia riu ugakora atiriri urakora riu ni wanjia kurakara ona ndikwiraga ni ngwendete riu muthuri wakwa ndanjiraga ni anyendete ndanjiraga kuria ri tena ndakwiraga ndathie ndathie ngara nyume hau ni nguthie na irobi ya rugongo riu ndathie ranji twina ngania riu ri maundu maria ndi namo ni marangia muno no umenye undu umwe wa mbui ndiragio ni family ino uria ngumeceto ni tondu waku ni kio ndiragia yes priority ni ciacenjirie riu ndaingiraga nyumba wa mbui tukahagana ndagika ithano tutarekanitie ni wendo uria wi muingi stress iria ndi nayo ri riu ona ndakinya ona ukuhagitha cigana na mwana ni ararira nona ndamerwo ni mutumia atiriri nie pastor muthuri wakwa ndanjiraga ni anyendete na ni ngumutiga atiriri utige muthuri tondu ndarakwira ni akwendete ndurore gicicio wire I love myself 10 times no ndirakinyire muciĩ hĩndĩ ĩngĩ wambo ingĩigua mũtumia wakwa erana na mwana wakwa atĩrĩrĩ he mũkawa magwetire ndikwenda kũgweta makiuga nĩ megũthiĩ holiday kuo erĩ ngĩkena mũno ngĩmera thiĩi nĩ ngũgeria kũmũteithia ũrĩa ngũhota tondũ rĩu rĩ niĩ thaa ici no nĩ mwone gũthiĩ holiday na tondu ni maramenya ndiri na thina nao ri na ndimendete na miakwa ri no ndimere bai na mathie thiko igire macoke mangore ni ungithie na mbere na maundu tondu riu twi season ya gwaka na ha ni ho kihiko githukagira ukaiga mundu ni acenjirie ti gucenjia acenjirie e season ya gwaka ni maundu riu ni nyu areciria ugakora mutumia arehire thina riu ndiendagwo riu ndirendwo guku ni ndiraingatwo yes ni ta he mundu ungi tondu angikorwo nduranyenda ni unyendete ri no ucio ungi wiraga ni umwire hatire mundu ungi arera ni season ya cenjirie maundu make riu no ithuĩ kwanja arume ri ithuĩ athuri tutihotaga kunyitanĩria maundu riria watua ni urenda biacara ikore ri nginya hakiri ciaku nginya mwĩcirĩrie maũndũ maku mothe tũthimũ tũrĩa ũrahũra nĩ twa biacara rehei supply jetherai customers kayo yes na nĩ ũrethera no rĩu ũgakora marakarire gũthũkanire na nĩ season yacenjia andũ aya nĩo ũreciria rĩu rĩ twakinya season ĩno rĩ rĩu ũgakora andũ aingĩ nĩ maiga atĩ mũthuri nĩ acenjirie mũtumia nĩ acenjirie ti gũcenjia acenjirie nĩ season yacenjirie ona especially kaũndũ kamwe gekĩkaga wambũirĩ ũgakora season ĩno ĩgĩkinya tau rĩrĩa mwahikanirie rĩ mwarĩ level ĩmwe mwarĩ a gĩthomo kĩmwe nĩ mwaragia ũndũ ũmwe no ũgakora mũthuri tondũ nĩ akinya season ya kwĩyaka rĩ mũthuri ũyũ rĩu nĩ anjia nginya nĩ acoka college nĩ anjia gũthoma nĩ agĩa ndigirii ĩngĩ rĩu athiĩ kũrĩa wĩra-inĩ andũ arĩa araria nao rĩ mararia maũndũ professional mararia maũndũ we ũtaranyita ona kũngĩũka mũgeni mũciĩ rĩ manjia kwaria maũndũ ma biacara nĩ accountant mararia ũhoro wa mathabu we ndũranyita tondũ we nĩ watigirwo na thutha season igĩcenjia we ndwacenjirie ta imagine mũthuri ũyũ arathiĩ secretary wake mararia maũndũ manene professional oka gwaku ũndũ ũrĩa arakora rĩ mũtumia nĩ aroire na atumia mburoti nĩ ũndũ wa mũciũri wa nguo maroire pegi rĩu rĩ ũkona nĩ mwatigana rĩu biũ season nĩ yacenjia ũyũ nĩ akora tondũ season ya season ya gwaka rĩ nĩ ũ rĩu andũ manjagia gũkũra ũgakora mũtumia nĩ enda acoke college mũthuri nĩ acoka college nĩ manjia kwĩyaka professional professionally rĩu nĩ manjia kwĩyaka rĩu ũngĩaga gũcenjeria hau mũciĩ nĩ ũgĩaga thĩka thĩna rĩu rĩ no mũhaka niĩ ngĩthiĩ na mbere mũtumia thiĩ na mbere ngĩyaka mũtumia yake nĩgetha tũtikae gũtigana handũ andũ aingĩ thĩna ũkaga tondũ nĩ matiganire ũgakora twaikaraga no rĩu season ici ya mbere na ya kerĩ nuthu rĩ maũndũ marĩa andũ maragia rĩ makoragwo makĩaria maũndũ ma wendo ũrĩa twendanĩte ũrĩa tũgatwaranaga ũrĩa tũgeka atĩa maũndũ nĩ manjia gũka mangĩ rĩu ya gwaka ũreta mũtumia mũgaikara thĩ ũkamwĩra rĩu rĩ nyũmba ĩno nĩyo ndĩrenda gwaka ndĩrenda design ĩno nĩ ũndũ wa kĩna na kĩna no rĩu ndarĩ ũndũ aranyita rĩu mau ndoĩ nona rĩu kũu rĩrĩa twaingĩra season ya gwaka kĩhiko-inĩ rĩ no mũhaka ithuĩre twĩyake na tũkũre
tukore hamwe tugiya gwika uguo ri ni gukagiya mathina ni gukathuka ni gukathuka wow thank you so much of course na gacha kiga thumu no makiria ni gukujitikiria ndi he biru haha ni getha turugie itha twacokereria ni tuko twi conclude ni tondo ni wega tutigagitiga andu mahangite andu maikoni magia no horo cio wothe na ndumiriri ni nyige ni gukurogi gicithoma na gacha kiga thumu no muno makiria we wothe nyitene na ithwe njitago wabwiwa waje hia twina Apostle Caleb, Apostle Breakthrough, muthenya wa muthe tukiari uhoro wegie seasons, cia kihiko. Season ithatu mabura matatu na nitwari uhoro wabo. Kitabu tukire skiza. Nitaeda mana nae kuongozwa Honorable Pastor Masembi na no korokere wikira theini wathimo yaku mudu akuhuririo na kaigua rwebo rwega ogwo ruhoreru no akiguega wega muno muno makiria ikira rugabiru theini wathimo yaku recha skiza okuhinya star 811 star 552 hash star 811 star 552 hash ekoreke gira areta skiza theini wa thimu yaku. Thank you nitondo wa ndumiriri cianyu nitorasio na muno muno makiria kuria Kigosho FM Kenya to a live no andike ndumiriri kuhitukira 20382 na nigwikorwo ngimiamukira Teacher Dan, asante sana Vielina Timira Vero, thank you so much ndumiriri cianyu ni njega na ni nyingi nigwikorwo ngicirora wona twacokereria ni cihanda thaa ithatu rucini Kigosho FM mucii wa thayu nitugucokereria nigetha tutirihe to conclude yet here. Like a decade ago, do come well. Keggy a season Yaguaka. Kehiko in the Retoria or a season Yaguaka to Akinya Hauri. Odom Women and Mono said Yagia Materi. Lu Toti for Casaga Omo de Kehiko in me. No, a season is your game. Rĩrĩa twĩ campaign na rĩrĩa tũramenyana tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũmũthĩ twendanĩte mũno tũngĩkana ona tũngĩtwarana kũna tũngĩgũranĩra kũna no rĩrĩa twakinya season ya gwaka-rĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rũciũ ciana citũ kaburoti ĩno tondũ nĩ tũrenda gũ secure future rĩu ũngĩtigĩrwo haha ũmwakorwo nĩ ũrarora rũciũ we rĩu ũreciria ũhoro wa ũmũthĩ rĩu hau we nĩ wanjia gũtigwo na thutha rĩu maũndũ mere no nginya do meke rĩrĩa twĩ season ya gwaka ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ no nginya tũtikaru start tũtigatiganĩre haha wa mbũi rĩu atĩ niĩ nyanjie kwĩyaka nyanjie gũthiĩ mbere mwecirĩrie wakwa cenjie na waku ndũracenjia na haha no njaririe athuri ndemere atĩrĩrĩ geria ũrĩa ũngĩhota ũkuue mũtumia waku along mucenjie mwecirĩrie nake ndũkamũtige na thutha wamũtiga na thutha no gũkagĩa na thĩna nĩguo mũno nawe mũtumia rĩ wĩtĩkĩre ũgĩkuo nĩ mũthuri waku wanjie kuona take tondũ kũrĩ andũ meho matigagwo nĩ ũndũ wa kũribel tondũ niĩ ũrĩa ndendaga tiguo rĩu niĩ ngũtũra haha no nginya nawe ũcenjie muonere waku mwecirĩrie waku nĩgetha mũhote gũkorwo mwe kĩndũ kĩmwe na nĩ mũgwaka hamwe kĩhiko wambũirĩ getia kagwa gikagwa ngai aigaga atiriri mundu ria wona mutumia ni ona kindu kiega na ni agiaga na kwendeka koguo kihiko kia iro ni kirehe kwendeka biashara ine wira ine waku tondu kihiko ni plus kihiko ni gukuongera gikuongagirira no ungiaga kuoya jukumu yaku ni gukugia mathina ndikie na kuga atiriri ati rĩrĩa kwagĩa na thĩna no ona tũratiga ũrĩa ũngĩ na mũtiraiguithania rĩ ũmenye kĩhiko rĩ gĩtiekagwo nĩ arata ngai nĩwe mwene kĩhiko ngai nĩwe na manyo ya kĩhiko aria na ngai na wĩyũria atĩrĩ ũkorwo we sincere wĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ nĩ ndĩramũaccuse ũna nona nona rĩ niĩ ndĩracontribute atĩa kĩhiko-inĩ gĩakwa nĩ ndĩrona thĩna wake niĩ thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ ũrore mwena waku ũndũ
wakere ne atiriri we uri arata aku ne ariko ake hiko giaku ndungikorwo arata aku ne aria matari fata na ihiko aria maragia oru wa hiko maragia oru wa atumia maragia oru wa arume na utuike ati acio ne warata aku kihiko giaku gitigathie wega na riria twahitanie ka twakuigua na ri ona tungikara thi tucire ri tucire ta andu marenda gwaka da maikara thi na andu aingi wa mboindite muhunjia ugakoraga ndirathaitha mundu ucio acoke gwake ni ndina gwakwa no renda nguthaithe ucio mugioka twarie ri mutigai guka ati muoka gutigana tuoka gwaka ati muoka kuheo season ya gutigana yes riko gu ni ndi mundu wa ngai ngimuikarie ndi muri atiriri mucio wanyu ni ndirenda twake na ndira tuhoe hamwe waje kuga acha pastor ni mucio ndira wenda ni ndi kwenda yes riko ni ndi mundu wa ngai ngakiri wate ngugi gwika ati ya na ndungimwira ati aume ndingimwira ime na ndingiguthaithira gwaku no nginyo koro kimenya ati umi twahika mirie na tutigatigana kogu ona twahitania ri turikaraga thi twake tukaria titurwe tutigane ni tuikare the twarie tuohanire tuthie na mbere kihiko gitoragio ni kuohanirwo tugatora tuohanagira yes na gukiranireria na twakiranireria muno tondu wabuire ke nguire ngai atangi atukiririe tutingire hari aturi umuthe koguo no nginya kihiko ine tukiranireria na tuohanire wow thank you so much ndumiriri jega muno rucini rwa umuthe na ni twakena na ndo ndio na makiandikane makina na maugo ni twathoma undu uhoro wegie ku understand amen krema thu niga umuthi muhuji ucio ni adeithia he handu da menya na ndo aige na matwandikire vielina o no hindi arake hikire na ni joi maundu macio ni ya mutethi ari campaign ndani mete campaign ndani mete ndo ni meri reiga na vielina menini muno aha oda mundu gukora kiingira ho ne gukora kimenya atiriri ndaingira handu haha na ni ga expect atiri ni hari na changes huona to tiori adironaga mbere ku twarwo kahwa ni gukunyihanyiha ni gukunyihanyiha na ni oreragwo ruga tutirathi kuria njere uru umuthe ruga na ni oreragwo tijega ndu mura menya cia mukawa ni oreragwo tijega riu dukara kare to ni oreragwo tijega cia mukai ikoragwo njega ndu kana tondu isafa go mundu yo ndoro akono na we mutumi okona ni atajita kurugo ugo ngogo ni wega ukimenya ni kuri changes ishi tukire kire no gituhe na vya kuya thimu e mundu waigwa no nyenda kwaraniria nawe ni tondu ondu umwe kana niguo niguo eh nie ungeda kunyita toguo jugire pastor Caleb Kimanika na the apostle of breakthroughs who jagi ya kore ya theka makongeni kanitha wetagwo the mountain of breakthroughs church na baya kwa ya thimu ungeda kunyita ni 0722 42 60 60 nego shokera rege 0722 42 60 60 na ogeda kunyo na korea social media ni tureka maundu maingi muno wa boy ma social media no onyo na Facebook Facebook orore tu Caleb Kimani ogethie Caleb Kimani o like page yo ni tukota kwaraneria YouTube ona yo jitagwo Caleb Kimani ogeora Caleb Kimani Facebook na YouTube ni ukonyo na neto kwa ramiria. Yes. Thank you so much kaya roku radhima. Na ukigena mahinda mega ya tuwe mweki yogi. Meguwa. Noto kuthi nabere. Meguwa. Ona masingos noto kumariria. Meto kumariria. Todo uli kwa sanu waki menya 14 the modu wako ewika. Meguwa. Thank you. God bless you. Asante sana. Bye. That's yona daika ikumi na inya Kigosho FM mushi wa dhae.